Andũ aingĩ moĩ kaunti ya Murang'a ta kaunti ĩrĩa ĩrĩ irĩma iria nyingĩ na mĩharũrũko, o ũndũ ũmwe na ũrĩmi wa kahũa na macani. Hihi ũndũ ũrĩa andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ gwa gũcera na gwĩkenia. Kũmwe gwa kũrĩa kũrĩ mĩago ya kwĩrorera nĩ rũĩ-inĩ rwa Sagana rũrĩa rũhakanĩtie kaunti ya Murang'a na Kirinyaga, na andũ matũraga kuo macindanaga gũthambĩra na tũtarũ. I'm also happy for my son and my daughter who have given me a real challenge in the water. I was so shocked to see even my little son, Nelion, swimming or even like he was not afraid of the water. Nituona Murang'a kwina maundu maingi mekuo mega na andu matamoi. Kaunti ya Murang'a ningĩ nĩkuo mũciĩ wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũĩkaine ta mũkũrwe wa Nyagathanga ũkoragwo. Twina cultural tourism nĩ ũndũ wa mũkũrwe wa Nyagathanga, twina religious tourism nĩ ũndũ wa Tutho, nĩ mũĩkũyũ nĩkuo kanitha wa makĩria wa Kathoreki nĩkuo wanjĩrĩirie in 1901 in 1902, na rĩu twina product icio twina ũma na tũgeĩtĩkia atĩ twina enough products cia gũtũma kaunti ĩkorwo ĩ harĩa rũgongo. Irĩma nene na mũtitũ ta wa Aberdares ũrĩa ũhakanĩtie kaunti ya Murang'a na Nyandarua no gĩtumĩro kĩngĩ kĩa agendi na gũkũ andũ matũraga kuo. Amwe ya andũ arĩa macerete kaunti-inĩ ĩno ta agendi nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao. It was almost my second time to be in the water. I fear water myself, and I think I've conquered some fear. I've also learned how to swim. I'm so excited for the activity that we have had about water rafting, plunging. We've done now. We're getting ready for zip lining. Ona gũtuĩka thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtanyĩte kũhũthĩra kĩgĩna kĩa mirioni 20 harĩ kũgacĩrithia ũgendi gũkũ Murang'a, thĩna wa barabara nĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũcera kũndũ gũtiganĩte na ũngĩaga kũng'ethanĩrwo naguo waya kũhotomia ũgendi na njĩra nene. Kĩrĩa kĩrakorwo kĩna mĩhĩnga mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ barabara. Barabara nĩ thũku, especially mũndũ angĩũka na ngari nini taingĩ marakinya ngĩ nĩ maracokera barabara. Andũ aingĩ meciragia ũgendi no rĩrĩa mangiumagara kũnene kwĩrorera nyamũ cia gĩthaka, no ũthaka wa njũĩ, mĩtitũ na irĩma iria ikoragwo kaunti ya Murang'a nĩ ũgendi mũiganu. Atĩ mũndũ ena ciringi 1,000 kana 500 nĩ egũka na one mũthenya wake ahũthĩrĩte ũrĩa kwagĩrĩire handũ ha gũthũkia mwĩrĩ na njohi. Nĩ athondeke mwĩrĩ nĩguo tũkorwo na very productive county and a country as a whole. Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia.